Mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV odumwe na Mombis TV ni hari twajitagwo Tipole Favored no muthi tugatwethane na Kimani wa Turacco na dikere wika ngire na muruna wakwa tuteretange oro hanini no mbere ndaya reke ambia tugeithie na otogo waigwa mwiroreri witu nigukunyita ugeni muno guku kwa Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV ndito muthenya wa muthi ni twethanite na the most trending one Kimani wa Turacco agukigerera karugano karia karakiumanire na we o hamwe na muini wikaine ta Salim tukoro tugitheria meri kana matatu no mbere nene reke ambia tugeithie thank you muno hamaritwo toguo mwaigua jitagwo Kimani wa Turacco na umuthi ni ndacererwo ni iritu eri haha muthi ndinaya museke na mutungu ndiye kiria maiyira no ni megukinjuria ciuriria marenda na ndingumacokeria tondu ndire kiunuhu thank you Kimani no wambe utambiririe umite ku tokoro he mundu ratwirorera arakwirorete no ni uikaine atwambiririe hau tondu nimenda kumenya gwitu gwitu ni Kiambu Gatundu South kundu gwitagwo Kiganjo guthomera ngathomerwo kuguo na mathina oguo primary na secondary ngoka university ngahetukira kuo ngaheo fare ni mama ya guthie gicagi uguo tuguo gutiri kundu itathiete wow na gukiuga ati Kimani na gitweka muini ri hihi no ririkane waingirire mwaka uriku wini ne ndaingirire tikuraihu muno titene muno ni 207 na 207 ndaingirire wini-ine 207 208 ndaingirire hindi ria kwambiriirie haro ino yari ya after election ndaiguire ruo rwari ruingi muno ni andu itu aria mahuragwo kuria ruguru na undu ucio ni watumire ngenda gutuma message kuri andu aria mena gukunja kana andu kwaragiria rurire rwitu through music so how no ndaingirire music-ini na tono njuo no uri njuria music ndaingiririo ni ithe wa Sco John de Medio niwe wanyitire guoko niwe mwarimu wakwa na industry-ini no ni ngoretwo twina andu aingi ta Peter Kigia andu ta aria mahurukire Jimmy wa Yuni twakorwo na Michael wa Salim Junior nitukoretwo na ini ingi na tukakona comedian ta Masangi na Kihenjo so ni ndi combination ya aini na comedians oria kiuria kingi wambiririe na rwimbo ruriko no utuhutirira wainire rwa mbere muno nyinaga ndarihwo no riu ha ni kumuinira tondu mwakihota areke nyine gifungo kimwe rwimbo ru rwitagwo muruthi gukoma na ruthiaga u akae ke mwana ke aruguru rikirimu angikorwo no ucindane na njogu hinya ucio wamuona ni muti wakwihandirwo ni Ngai itigutumana ni ukunoga muno uiyukioya karagita waraganie mauti Kenya no gakuro kutakinyitie mironuthu muruthi gukoma kengwire tigukua indo ni thiraga ndutige mwitio mwanake ru ni rwimbo rwakwa rwa mbere kwandika na ni ndateithirio muno ni Demedio mutigaire arohuruka thayo na akindeithia guthie studio na akinyinithia so ni wini wakwa wothe wambiriirie hau ndio undu ndanyitirwo ni ithe wa Sco guoko na akindongoria yes na we gukorwo we muini wa haria gaberere hihi wini ucio wahanaga ta wa hindi yo tondu niturona wa thaicire ukiri na igiriko nyingi muno ni maroka magacoka na thutha wini wa hau gaberere wakihanaga ta hindi yo hindi yo ri wini kiari kindu serious na wini wari talent gutinagwo ni undu wa mbeca by the way nie ngiina music yo na ndiambire kuria ndirutaga kumbia nie ndainaga derive message na ndute kiundu kiu ndiraigua thiini kirangia that talent niyo yendaga yume but thiko ici ri urakora mundu wira waga kiria reciria ni kuina athondeke mbeca na music so ugakora kwina ini thiini wao no kuri andu angi riu na ni waingi marenda kindu gitagwo
kugia ritwa magie tubesa no ithuĩ tutinaga nĩ ũndũ wa mbeca mostly tuinaga nginya nĩ ngumo nona ngumo ya Kimani wa Turacco ngakena muno ndaigua rwimbo rwakwa rukihurwo radio-inĩ ona ndiroria mbia ikuma ko even though nitwacoka tugakona trendia indo ta cassette CD muno nie ndi wa trifu ya VCD toguo ndungi compare music ya riu na ya hindi yo even though kuri ona amwe yao anake acio me serious na music oria kiuria kiu kingi niguo akinyire handu ru VCD cithira na maundu magioka wini-ini uyu kiri mweru na thiko ici ndiwe kana aini aya maroka mareyukiriria thiko ici woni wao like ugiuga tofauti ya muini wa tene na wa thiko ici ni riku tondu bia national nginya nigetha ugicoke studio okay tofauti ya hindi yo ri na riu ri ithuĩ tukiandika rwimbo ri ni twatikaga time na ni twahoyaga uteithio kuri aria moe arafu ni twari na kindu gitagwo ugiturora na nja ndungionire ta tunyitanaga no ni twanyitanaga muno ni tuoranagia ciuria no aini aria me thiko ici ri arathi akehitha handu eika kana akera mundu nyandikira karwimbo nyine ndikana anyita also besa aria me gukuo thiko ici ri marenda gutonga na single day arenda record wiki ino iria ngia shoot video iwe ngia korwo YouTube na mbie guthukuma na atonge no ni possible but jackpot iyo ni ta kugutha jackpot riu ni marathi ugakora by the way ona kwina tu cases twiri tutatu njiguite mwanake ni eyuraga tondu ni ina arega kuhit tondu hakiri ciake imwirite ndiraina ndonge anyita no ithuĩ tũtinaga tũtonge ithuĩ tũinaga nĩ talent iria ĩkĩ thĩinĩ tondu nĩ ũngĩ compare aini a rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno gũtiarĩ irabu nyingĩ cia kũina gũtiarĩ technology ya kuona mbeca na ti njũru anake thukumai na iretu thukumai iretu anyinyi no mumenye atirĩrĩ indo itionagwo na mũthenya ũmwe mathio kaho o kahora mundu eterere no ringi ona ni wonaga kwi mundu handaga nyanya igekira wega niguo kuri mundu ungi uhandaga ria mbere ikahia ni ba ria keri anga gukaira muno akona ri mbeca ria gatatu toguo na ona woka music-ini ri ungiina rwimbo rurege guthie kundu ri tigana na ruo no ruige ha na no tige tamaru ati wa kuina ciene tondu ni cio iguthie na ihenya umiriria gikeo-ini kiu giaku tiga guthie kuoya marigu mene tondu maku ati ti makuru etera maku makure ni wauga ati uhoro wa tene ni mwateithanagia uhoro wa kwandika thikũ ici kũrathi atia tuge okorwo ni muteithani na muini ureyukiriria baadaye tugakorwo tukigua cases ati rwimbo rurari rwakwa rurungi rurari rwene okay the problem ni riri na riu andu makururire haha anake aya ri tigwitana maretana mateithanie kwandika ni ngokaga kwira ni nyandikaga nyimbo ukanja tukinyandikire ndikano anyita ngathii ngandika rwimbo ngakuhurira ngakwandikira thimu-ini ngagutumira message niguo nduona rwimbo uria nyandikite ngacoka ngakuinira ugathikiriria ugefundithia kuina riu wandika rwimbo ri nayo kamuikiria 2,000 kana 3 iria ciake cia maitho akaigua rwimbo ki akona rwimbo YouTube Roma nanyita problem ona riu ti uyo tondu rwimbo ni rugugio kana rutithie kundu hindi yo mwandiki ndekwaria ruhitie ruhiti hanini thina urokira hau tondu no igua nyimbo ni ciandikanagirwo ri nyimbo iria ciandikanirwo ingirutwo ni ngiri nyingi muno no itathondekete mbeca stambitie guthondeka mbeca andiki matikoragwo na ki na thina tena he kaundu ruka trend kangikoru ati uroko ukoya rwimbo rwakwa vio ukoya muruthi guko muruthi guko ugekira ciugo ciaku hau ati ona wona ngomete ti kuga ndemo kuo we ugekira marogotanio anyita wathoko ugathie YouTube ugashoot video no ugekira umenye tune ino yakwa ni uikaine ni kuri ni andu ni mekumia na ihenya na tondu maigua ni mundu ungi na thauti iria ina ti yakwa thauti njeru ikoragwo ithaka music-ini thauti utari waigua kwikora mundu ucio ni araina uria agiriire thauti utari uraigua ikoragwo ithaka no ici citu umenyerete ri ndikorwo ithaka ukona mundu ucio ni aturendi ihenya ni agia mbeca riu kiria toi ri next ekuina ki
no oire rungi rwene mundu ndakahota gucoka haria scratch ambiririe kwandira na kiorona marahiti no mundu ina rwake akaina kindu flat tonde na experience yake na gwicio na inyuĩ mũramathikĩrĩria mũkona mwanake nĩyo kana na nyĩmbo ciene ũcio no aina wathi kũrora rũrĩa rwĩ rwake YouTube wathikĩrĩria ũkaigua ndarĩ ũndũ araina tondũ nĩamenyerire indo hiu ndoĩ kũruga na rĩu rĩ harĩ mũndũ ũrakoretwo uga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ wandĩkaga nyĩmbo no ndangĩthiĩ studio-inĩ na no nyende kũmenya hĩndĩ ĩyo ya kina Demathew rĩ nĩ mandĩkagĩrwo nyĩmbo magathiĩ magaciruta na nĩ ũru mũndũ kwandĩkĩrwo rwĩmbo agathiĩ studio akaroina tondũ rĩngĩ ũrĩa wandĩka ndangĩhota gũthiĩ studio. For one, rĩu haha hena contract maita merĩ we ndũĩ kwandĩka onakĩ niĩ nĩ njũĩ kwandĩka no we thauti kũina rĩ no we kũina toiga atia hau toiga nĩ 50-50 etiguo tondu nie ngukwandikira nawe wĩine togu ha o mundu gutire mundu wina indo ciothe na gutire mundu wina parasentine na gukira uri ungi rĩu problem yukagira rĩrĩ nie mwandikire we waina rĩ waigua rwĩmbo nĩ rwagira rĩ we nĩ kunjeherera unjeheragira tondu ndirĩ handũ ndĩrokĩra music-inĩ ĩrĩkũ ino na he uria ndironira andu makiuga atiriri ni wandikira mundu rwimbo ndunamuhe ndunacangira ha guthie studio riu riu aruta nyimbo video ni production ni bia nyingi guthie studio bado ni bia nyingi arafu we no kwandika wandikire sawa we ri uraiga no kwandika ri ndio produce hatari handike anyita thie wĩine kĩndũ gĩtarĩ kĩandĩke ngora kwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tũnyitithanio nawe rĩ nĩ tondũ wĩna thauti na wĩna hinya wa kũingĩra studio na rwĩmbo ti kũingĩra studio ona ũngĩũka na milioni 50 wĩingĩre studio na ndũrĩ na words ndũngĩka atĩa rwĩmbo to nginya reke ngwĩre rwĩmbo to nginya rũrekondwo no wĩine kanyamũ haha na kanua hawine ha paroma koro amenya uria njiguaga uru riria nguono kiherithio ni tata anyu karota ciana ciambiririe kuinaga atia uguo na uko barabara ciambiririe kuinaga uguo ri we ni wahiti to niwe waima naki na ona ndurekondete ta wiciria atiri nyimbo iria ciinagwo tene ri ciakoragwo irekondetwo ku na ikoragwo ire hiti ikoragwo ci hiti tondu riri okorwo ni rwimbo rwa hindi ya mau na rutiarekondetwo ri uiguagwo andu makiina ki rwimbo ru nyimbo iria moina nyingi muinaga mwi ciana tiganeirio tukite tugicicokagira ri mbiri to ciarekondetwo kuna yakoragwo i hiti ati wathie thukuru ino no iraina so ngiria gikoragwo content ndire production ine content mwandiki anyita tondu nagegwe for example na macini ici cianyu cia kuoya news hatari nie gutire news anyita toguo ti production ino ina bata tondu niwe gukinyeria andu no nie mwene riu nie ndiraria ri ndina bata kwika atia toguo reke tuge atire nguhuthirie iyo ni 50-50 mwagirire muiguithania atiriri nie nyandikaga nyimbo we ukaina ni ukundiha no kumania na hau ri no nginya ukorwo na royalty uri gayagirwo mwira ni atiriri nyimbo ici ciima ri revenue iri riumaga ri 20% ni ya mwandiki no 30 70 ni ya muini na production iria egwika atia egwika andu acio magia agreement rwimbo ruria rwima rwaingira YouTube ri kana app-inĩ iria ingĩ ciothe arĩonagira mbia rĩ ũũ nĩ marĩthia magaconfirm rwimbo rũu mwaka ũyũ rĩ rũtũhete milioni 1 niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩte 300,000 nawe 700 nĩkĩ ũnete 150 andũ acio matingĩthiĩ igoti-inĩ tondũ ona mangĩthiĩ igoti-inĩ matigũthiĩ kuga ũyũ nĩ ainire rwimbo rwakwa megũthiĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ he mbia ciakwa ata enacio 150 yes na hihi rĩ ngũkũrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya kina Demathew rĩ nĩ mandĩkagĩrwo nyĩmbo nĩ kwandĩkanagĩrwo nyĩmbo no ti kwandĩkanĩrwo kuu ũreciria andũ acio nĩ gũcamania macamanagia ithe niĩ nawe tũtikĩrĩa-inĩ to mateithanagia mũini na mũini tuoka rĩ mũgaikara thĩ na ibuku na karamu mũka discuss niĩ ndĩreciria kũina ũũ haya we ũngĩciria atĩa haya sawa cenjia raini ĩyo ĩhĩkĩra ĩno hau ruta mami ĩkĩra maitũ mutoka tikira ngari tia gwikira mutoka nona that
riu makiuma haria ri mekuma ona ringi mari ini atano no meguthondeka rwimbo rwa mundu umwe andu acio to matiakoragwo na mbeca nyingi ri magatiga hau maiguithaniria wethi ukaine rwimbo ni rwaku haya hindi wengiri we nayo uyu ungi agoka na rwake na ruo magathondeka nwanyita kwari guteithania go correct tondu na ringi wandikaga rwimbo rwaku ruothe ona ni niguo na thaa ici njikaga ni kwandika rwimbo rwaku ruothe nyone ndiika ri rwimbo rutingithie kundu kurukaga njiko wiko yehi ruwa wiha he karwimbo ndirenda kuina na ndiraigua no ui twike atia aca wese njiara-ini ino ni urimu ino isawa ino ongerera kiugo kimwe nuona kindu ta kiu riu ugicoka rwimbo ru rugicoka kuma ri unokorwo rutikuhitira ona gutiri kundu ruguthie ri riria we ukaruthikiriria ni ukaigua na mundu ucio anga he kaundu endaga gwika atia kuga tati neyo niyo njira iria anake na iritu aria me thiku ici matarenda gwika atia mundu arenda gwitua niwe ui yes na nä tårona rä u thaa ici rä nä kå gä te andå arä a mokaga makauga kumbå ra maå ndå maya na agoka na njä ra ä rä a ĩtarĩ njega ĩkahana hihi ta yakä rũithia mũini mwene rwĩmbo rĩu mũini ũrĩa rũrutĩte mwene rwĩmbo na mafans njĩra ĩno thaa ici ya kumbũra atĩ rwĩmbo rwa ng'ania reke njuge Kengwete wa Njasali tondũ nĩ arakĩrĩ na haro nene mũno mũndũ ũyũ ũkĩmaumbũraga njĩra ĩyo nĩ ũrona ta arĩ njĩra njega tondũ Wanja akĩaria we augĩte nĩ maranĩirie na mwene rwĩmbo. I think it is not the right way kuringana na niĩ even though technology nĩ ĩteng'eragia andũ you know they know wothe rĩ maybe nĩ ũngĩarĩ kuo tene no gũtiarĩ ũhoro wa TikTok gũtiarĩ ũhoro wa Facebook anyita na gũtiarĩ ũhoro wa thimũ atĩ ona ũngĩaririe ndũrĩ kũndũ ũngĩaikirie so tuge atĩrĩrĩ technology nayo rĩ nĩ cenjagia maũndũ na andũ mambie gwĩtĩkĩra atĩ indo rĩu itirehitha andũ metĩkĩre atĩrĩ ona ũkĩina rwĩmbo rwene rĩ na nĩ anake anini ndĩrarĩria rĩ ona ũkorwo waiciragia mwene ndoĩkaine hakaima mũrũ ũyũ ũmwe wĩna kũu gĩcagi one thani ĩrĩa yarĩ ya kĩnanda arore rwĩmbo rwandĩkĩtwo Kimani wa Turacco nĩ micaga rĩu kĩu nĩ kĩhĩ gĩakwa kĩoe thani ĩyo gĩthiĩ nayo taũni kĩũrie kahe macini ĩngĩ transfer rwĩmbo rũrũ nginya we nawe tondũ nĩ wahotete gũ transfer tene rĩ ũgeciria wĩ mũũgĩ mũno mwanake ũrĩa rĩ akaiga rwĩmbo nĩ rwa baba athiĩ kũrĩa MCSK igwa copyright agakora inde nĩ andĩkithĩtie no mena mwambia kũgiana nayo ũreciragia rwĩmbo rũtiũĩkaine gũtirĩ rwĩmbo rũtoĩkaine nuona nginya rwĩmbo rũinagwo nĩ atumia tene rũtarĩ rũrekonde nĩ rũĩkaine rwoimĩte kũ nĩ rũĩkaine rwambĩtio nĩ group yetagwo Nyakinyua toguo ndũgeciria atĩ gwĩ kĩndũ andũ matige gwĩciria atĩ kwĩ rwĩmbo rũtoĩkaine tondũ rwĩmbo andũ kĩndũ andũ matarĩ ma understand rĩ rwĩmbo ti kĩndũ ũngĩgũra rwĩmbo ti kĩndũ ũngĩ import rwĩmbo ti kĩndũ ũngĩtura rwĩmbo nĩ ta spirit niguo mũndũ aine rĩ tondũ rĩu nĩ ngoretwo wĩini-inĩ ũcio rĩ he hĩndĩ ndakaraga nĩ kũina ngaiga ndikaina rĩngĩ wĩini ona rĩu na ndũratũteithia no ndigũkũhenia nona ũtukũ ũrĩa rwĩmbo rũkaingĩra mũtwe nĩ ta ihu ndahirwo rĩtaimĩte no nginya ngorwo na thĩna mũingĩ ũria kĩũria kĩngĩ ngũteithie rĩu eke tũingĩre direct maũndũ marĩa maragĩtrend na marĩa magĩtũmĩte tũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tumuonangaga na mũndũ gwĩtwo Salim Young no twende kũmenya mwamenyanire kahinda kaigana atĩa maũndũ maya moka atĩa ningĩ mwanjia bara hau ndĩrakũhũthĩria ona reke tuge atĩrĩrĩ tithuĩ niĩ na Salim Young tũtirĩ na bara kĩrĩa kĩna bara nĩ nyĩmbo no understand ũguo ti niĩ na Salim twĩna thĩna nĩ nyĩmbo ciĩna thĩna tondũ rwĩmbo rũrĩa tũrorania we nĩkĩ kĩratũmire wĩine rwĩmbo rũu na ndũnjĩre rĩ ndainĩte mĩaka ta 12 mĩhetũku nĩ mũrenda kũnyinithia mũno na ndinaga itarĩhĩtwo ona orerete ũguo ti kuga ndĩ mũkĩgu nĩ gũcora ndĩracora kĩrĩa gĩkũrĩo gwakwa ndamenya wĩra nĩ ndutĩte mũcaro karega naguo kĩndũ ta kĩu Salim Young na ngĩinĩte atĩrĩrĩ anga mbũri mũgũnda njiguaga ta ingĩakana ndona ũrĩa ũrakinyũkia kĩndũ ta kĩu ũguo na nĩ ũroneka nĩ ũrũĩ kwanja nĩ ũroneka nĩ ũthikĩrĩirie rwĩmbo rwakwa rũiyĩtwo we
rwimbo rwa nĩ cihanaine okay rĩu nĩnjuona thĩna wanyu ti hau ti nyĩmbo kũhuana na ndĩrenda mirioni 10 cia kũrĩha damages na ndũkanjũria kũrĩa andũ maranjũria atĩrĩrĩ atĩ ngũhũthĩra mirioni 10 atĩa ona thĩna ti kũhũthĩra Salim Young rĩ nĩonete mirioni 10 na rwĩmbo rũu niĩ ndiũĩ tondũ tarĩu ndũngĩkĩiya ng'ombe gwakwa njoke ũndarĩre ũkamaga iria rĩigana atĩa ndagũkora nayo wambie kũnjĩra niĩ njikarĩte nayo mĩaka 2 angangamaga rita 2 nĩ ndingĩmenya na music rĩ njĩra cia kuona mbeca nĩ nyingĩ tondũ tarĩu ona he kũndũ etagwo show kũu nĩ ndigĩkoragwo kuo menye arĩho atĩa toguo niĩ ndiũĩ kana nĩonete 10 no rĩu niĩ nĩ tũrĩa tũnini ndĩrona angĩhota kũnenge even though kĩrĩa kũrĩ andũ maroka mwena wake makamũtetera tarĩu he mũtongoria ũmwe ũrahũrĩire thimũ anjũria Kimani ona mirioni 2 ndũngĩoya ndamwĩra mirioni 2 rĩ no njoe no niĩ tingĩnjigana na ndingĩiganĩra ndamĩra mambe methembe mbeca makinyie 10 ndũngĩoya mirioni 2 thaa ici ndingĩoya na ndũkanjũrie kana nĩ mbeca ngoragwo na nyingĩ kana nĩ gũtũrĩka ndigũkũria ũguo ngũkũria atĩrĩrĩ niĩ ngĩigua rĩ njiguaga we nĩwe ũrerete Salim Young ũrarega kuoya 2 nĩkĩ tondũ nĩ njũĩ ena mbeca ndakĩmenya ena mbeca nĩ mũndũ nĩ amenyaga mwanake kana ena mbia rĩrĩa amenya ena mbeca toguo nĩ njũĩ nĩ ekwĩyumĩria na ndahota gũthitũkĩra ũguo ndehere mbeca niĩ na niĩ ndehera nĩ ũgeretie kũmũkinyĩra mwana nĩ mwĩre atĩrĩrĩ mwana ndehera kĩndũ reke njuge atĩrĩrĩ wanakinya nĩ hau rĩ ndeto ciana tuĩka serious rĩ ndũngĩmũhũrĩra thimũ no we nĩ hĩndĩ arahũrĩire ndĩrareka kuoya no ngwĩciria kana nĩngũmũhũrĩra no we nĩ etĩkĩrĩte akauga rwĩmbo nĩ ndekire ũrĩa rĩu ũcio nĩ ũhoro wake aigua nĩ egwĩtĩkĩra aigua ndegwĩtĩkĩra niĩ kĩendera no mirioni 10 ndũgwagũĩte nĩ tũronirie ũhoro ũcio koguo tũgĩũka ndagĩkeno tũgwĩciragia no ũkorwo gwagũĩte ndĩragũithia kĩ kaĩ rwĩmbo rwĩ kĩndũ rũragwa ona okorwo nĩ icio mirioni 2 na ndĩmũria atĩrĩrĩ tondũ we wĩ fan yake nĩkĩo ũramũtetera nĩguo korwo ta njĩra ikorwo nĩ niĩ ndĩroete indo njega ngaina gũkũ mũngĩraiga mũthuri ũrahatĩrĩria mwana tiguo mũngĩraiga nĩ arĩhe mwana rĩu ona inyuĩ ugai mũthuri arĩhwo nĩ mwana mũndũ nĩ aiguagĩra mwana tha mbeca itirĩ mũciari nĩ ũrahe mamu wanyu mbeca no nginya atare ingĩkorwo itarĩ nginyu okorwo kũmwĩrĩte 500 atarĩ akore nĩ 450 na egũkũndai kĩ 50 so mbeca itirĩ mwana na kĩ wabuseri togo inyo mwetere muone atũgũtwarana na by the way to Salim Young eika andũ arĩa mena nyĩmbo ciakwa arĩa rĩu ndĩkĩtie kwandĩkĩra marũa nĩ 9 anake anini nĩ andũ 9 na rĩu ngĩrĩkia na Salim Young ingĩra ũcio ũngĩ nyingĩre ũcio ũngĩ toguo nĩgĩtuge nĩ andũ tũmoi nĩ mũmoi na ndirenda kwamba kũmagweta matikawithdraw nyĩmbo icio kĩrĩa ma YouTube nako tondũ mũndũ ũngĩ ona inaga na ndanamenya hũthĩra tune yakwa ndanamenya no ndeto nĩ iguĩte kĩrĩa njĩkĩte na problem ĩrĩa ndĩrarĩ nayo rĩ niĩ ndĩna over nyĩmbo 400 rĩu rĩ nyĩmbo imwe nĩ ciariganĩire toguo ona nĩ rũthiaga thiĩte ũguo ndĩ ngari-inĩ ngaigua rũkĩhũrwo radio-inĩ ngamenyagĩra gĩbungo kĩa kerĩ atĩ nĩ niĩ nĩ rwakwa anyita he thimũ ũngĩhũrĩra ũnjĩre Kimani rwĩmbo rũrĩa rwainagwo nona rĩ ngwĩre niĩ ndirũĩ na nĩ ndĩruete nginya video so rĩu andũ amokaga makoya rwĩmbo niĩ na ndimenya ta kũrĩ andũ maroragia atĩ kuma Salim Young ine rũa kana mĩaka 2 niĩ ndiraririkanaga nĩ ndĩ rwĩmbo ta rũu tondũ akĩina rwĩkorwo arĩ na mĩaka 10 niĩ nĩ rwandiganĩire na rĩu rũrũ rwa Young rĩ nowadays utagĩcemania naruo TikTok nĩ hinya mũno rĩu niĩ kũnyora ngĩrorera TV ndĩroragĩra ĩhorie radio no ngangĩtwarithia ngari na nginya rĩmwe nĩ tũiguaga rĩrĩ inegene matu maitũ nĩ manogire toguo ũgakora rwĩmbo ndũraka atĩa ndũraririkana ũrie kĩũria kĩu kĩngĩ tũthiĩte ũguo tũhingĩte na gũtirĩ ndũngĩũka mwananĩrie nditakĩregete twananĩria kĩrĩa ũtangorete Ndauga nĩ akũhũrire ũkarega kuoya. Ndakwĩra ndaregire kuoya hĩndĩ tondũ ndaiyũrĩtie mũno.
no riu tha ici ri tha ici ti ati no tutire no thu by the way no kiria ndirenda ri no yogyo ya kindu giakwa for example we jacket yakwa na we murata wakwa ri gwitie jacket tikuga ni twamenana riu bata ni twarangie hau tuiguithanie no 10 nicio ndirenda nacio marori uria nguhuthira 10 ri niyo no ndimwikire mathabu nie ndiretha mbeca cia kuria ndie bia icio no nyambe njuge milioni imwe ni ya kunyua milioni imwe ni ya kuria na arata iwe ngine ya guthie kugeithia atato uguo na tumaundu uguo ti ati ni mbeca ndireti ati ni ndirenda mbeca ati cia kwirera aca no riu cingigiuka ri nditi tukirie mbeca yes no nyanya ithabu riu nyanya ithabu ona wewe mutumeni salim yani we na wagitwo ni mutongoria ucio mugithie mukiarani no igua overe araruta ri na no orenda kurutira salim yanga enda kumurutira milioni 2 tondu murata we na ni fan wake na mbeca no ruramuria atiri we ona we milioni 10 ri unjire 2 titaguthie wirwo atiriri ikorobia riri rirendio 40 uge ciringi 4 mundu thio twakugutena ri urenda auge cigana ni 10 atare kwaririria 10 kwaja riu mutongoria ucio angijeta ni 10 na he cia kuruta 10 na cia kuruta ni ta ngiri kana mere cingioka cie cash kuruta ni ngiri magana mere koguo ni milioni 10 na ngiri magana mere na ngiri magana no ndikire na uru muingi yes no ngigeria kwa advice youth ndimere utire rwimbo rukoragwo rukomete na rwimbo rutifuthaga na indo ciothe ni igathira nginya nie nginya twinao nginya we otwiroreire no rwimbo rugatigwo thi rwimbo rutikuraga na rwimbo rutikomaga na anake itu oya ikaramu na karatathi tigana ina nyimbo ciene yes na riu tondu ni wandikaga nyimbo wega muno tokorwo he mundu ngienda umwandikire no uheane quotation yaku maybe okay wa mbere quotation ndingihe mundu tondu it's all depend na content iria ure na njira iria urenda twandikire rwimbo no by the way ni ungikora uigue ni uri thauti njega no ndungihota kwiyethera tune na nduri na ciugo ukatuikare thi nawe ni ngukuonia uria gwetha tune na uria tukwandika twandike nawe na ngutware studio ni studio etagwo Big Kim Studios ngutware kuo ngurekondi wega na nguonia uria kumaketi rwimbo na witeithie no tuike muini na wirugamie kuma hau ni ngai uguguteithia uhoro wa kuhititinie ucio ni ngai uteithagia andu yes ungiacoka uge ni wa mwandiki no ngwirire atiriri kindu kiega gia kwandika rwimbo ni muke muikare thi na mundu uriku ucio ucoke kwikorwo wina kindu urenda ta combination iri okorwo ni video kioya ri ririkana kunjoya niguo nginya ciana ciakwa ingigoka gukire rwimbo rwari rwakwa ri ni ugaciuria atiriri haha ni kumutunya ndamutunyire ni etikirite uhoro uriku no kindu kiria kiega ukango twandike rwimbo nawe rutuike rwaku completely wi recordere studio no thie na ruo no tiga gweterera nyine woe yeah okay koguo mugioke guku studio nigetha mukirekondo korwo ni urenda uteithio wothe no wine kwandika ni gukoragwo kuri thina uke ukinyire Kimani wa Turacco na nigetha ukorwo giteithire na gukinyukia ikinya riu ringi ndika hena kindu kingi tukirikiriria ri Kimani urari murwaru na ndona riu wi mwega aritete hinde mwega riu kurwara ri ndeto icio kiugikuyu gutia ndwari ndiaragiririo tondu ni kindu gitari kiega ni kindu gitakoragwo na ungai ati mundu ari murwaru riu nie kiria ingiuga no gucokeria mashabiki makwa ngatho aria ma supportire hindi ndari murwaru aria mata supportire ri tu magikare hau makinyonage magakimenyaga ngai akiri okuo na ngimahoere onao magiture niguo makinyonage tugacamania ngamathirikia kamera wiwi haya kindu kiu kingi ungienda kunyona kana kwaraniria na Big Kim Studios ni 0724 825 670 no uhurire thimu ihinda o riothe ona utuku bata ndi ndukarie okorwo wi muhiki ndukarie kaundu kangituhingicithania na nyina wa twana tondu thimu nao nitegurukaga iranagirira muno utuku gutire thimu na muthenya ndira hello ndega urambeiga hau na ni uraigua
riu nayo ri mama ndikiri mwena uyu kaigua naigua njangiri cia kuhurira utuku thayo andu aitu thank you muno na nitwacokia ngatho muno no gwitikira koraniria na ithui na oho kuoya mathaa maku tondu na twagikuruta mawira-ini maku tukauga ni thank you muno na guku ni kwa Mombis TV mwiroreri witu o hamwe na Gikeno TV wakirikia kuona video ino mekaga sure ni uratiga comment yaku hau na oho wire mundu gwitwo Turacco agwagwe bei kana tuigwe bei yanyu ihana atia weta fan wa Salim oro hamwe na Kimani wa Turacco na tukurikiria hau muthenya umuthi ngagwa ni ngatho cia mwanya ni nanie njitagwo Tipolem Favored thengi muno niwe ukoragwo kioya kanyaga gwitwirorera wenda guka guko studio ya Kimani namba niyo tukimikirite hau screen-ini bye bye